Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Thama 2 kamwari kemwe nginyaga 15. Hindi ĩyo nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba oroyo ya Lawi. Nake mũndũ wa ũcio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ, na rĩrĩa onire atĩ nĩ kaana gathaka mũno agĩkahitha mĩeri 3. Na rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte agĩgathondekera gathandũkũ ka marura, agĩgathinga na rami, agĩcoka agĩkahaka rami mũtwe katweku, agĩkĩra kaana kau thĩinĩ, agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya na hau karĩ nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Nake mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo agethambe rũĩ. Nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangacanga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, nake akĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ. Akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungataga akĩmwĩra akagĩre. Agĩgĩkahingũra akĩona kaana, na atĩrĩ gakenge kau gakĩrĩra. Nake agĩkaiguĩra tha akiuga ũũ, kaana gaka nĩ ka Mũhibirania. Nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, nĩ ũkwenda thiĩ ngagwĩtĩre mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana nĩguo akuongithĩrie kaana gaka? Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra, nĩguo, gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ agĩĩta nyina wa kaana kau. Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra, oya kaana gaka ũthiĩ nako ũkanyongithĩrie, na nĩndĩrĩkũheaga mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kaana kau agĩgĩcoka gũkongithagia. Nako kaana kau gagĩkũra, agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni gagĩtuĩka mũrũwe. Nake agĩgatua Musa akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ. Na gũgĩkinya atĩ matukũ macio hĩndĩ ĩrĩa Musa akorirwo atuĩkĩte mũndũ mũgima, akiumagara agĩthiĩ kũrora andũ a rũrĩrĩ rwao. Akĩona mĩrigo ĩrĩa matitikithagio, ningĩ akĩona Mũmisiri akĩringa Mũhibirania, mũndũ wa rũrĩrĩ rwao. Nake agĩcũthĩrĩria mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ, na rĩrĩa onire atĩ hatirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ, akĩringa Mũmisiri ũcio akĩmũraga, agĩcoka akĩmumbĩka mũthanga-inĩ. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcoka akiumagara, akĩona andũ erĩ a Ahibirania makĩhũrana. Nake akĩĩra ũrĩa wogitĩte ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, ũkũringa mũthiritũguo nĩkĩ? Nake mũndũ ũcio akĩmũria ũũ, we nawe nũ ũgũtuire mũnene witũ, ona mũtũtuithania? Anga ona niĩ ũgwĩciria ũnjũrage ta ũrĩa ũroragire Mũmisiri ũrĩa? Nake Musa agĩgĩtigĩra akiuga, kaĩ ũndũ ũcio nĩ mũmenyeku ĩ? Na hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio akĩenda kũũraga Musa, no Musa akĩyũrĩra, akiuma gwa Firaũni agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Midiani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 69, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa aagi, na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa aagi, na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Nĩ gũtonyerera ndĩratonyerera mũtondo-inĩ harĩa hatangĩrũgamĩka, nginyĩte maĩ-inĩ o harĩa hariku, ngahubĩkanio nĩ mũiyũro wamo. Icokia, Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa aagi, na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Niĩ ndĩ mũthĩnĩku na ngarĩo nĩ kĩeha, reka ũhoro waku Mwathani ũnjige handũ haraya na igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani ngĩrĩkumie na rwĩmbo. Icokia, Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa aagi, na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Mwathani nowe ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka, tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ Mwathani, nduta mũtondo-inĩ ndũkakĩreke ndonyerere, ũkĩndeithũre harĩ arĩa mathũire. Icokia, Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa aagi, na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Andũ arĩa ahoreri mona ũguo no makene, inyuĩ athingu ngoro cianyu ta nĩ iriũke, amu andũ arĩa aagi
Mwathani no amaiguaga, aria ake ohe ndangĩmagĩra bata. Gicokia, Mwathani nĩ aiguaga andũ arĩa agi na arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Na rĩkorwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani ũmũthĩ. Tigai kũmia ngoro cianyu. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11:20 nginya 24. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩambĩrĩria gũteta nĩ ũndũ wa andũ a matũũra kũrĩa aringĩte ciama nyingĩ no makarega kwĩrira mehia mao, akiuga atĩrĩ: Kaĩ inyuĩ andũ a Korazini na Bethisaida mũrĩ thĩna-inĩ? Nĩ amu ciama iria iringĩtwo thĩinĩ wa matũũra manyu korwo ciaringĩirwo Turo na Sidoni, andũ akuo mangĩehumbĩte nguo cia makũnia tene na mehurĩrie mũhu, nĩgetha monanie atĩ nĩ merirĩte mehia mao. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũthenya wa ituĩro Ngai nĩ akaiguĩra andũ a Turo na Sidoni tha kũmũkĩra. Inyuĩ andũ a Kapenaumu mwendaga gwĩtũũgĩria kinya igũrũ, mũgaikũrũkio nginya kwa arĩa akuo. Nĩ amu korwo ciama iria mũringĩirwo ciaringĩtwo Sodomu, itũũra rĩu nĩ rĩngĩtũire kinyagia ũmũthĩ. Ikaragai mũĩ na atĩ mũthenya wa ituĩro Ngai nĩ akaiguĩra andũ a Sodomu tha kũmũkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai athurire Musa kuma arĩ o mwana nĩguo atuĩke wa kũruta rũrĩrĩ rwa Isiraeli ũkombo-inĩ Misiri, amatware bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. Yesu okire nĩguo atũkũre kuma ũkombo-inĩ wa mehia, na nĩguo rĩrĩa maũndũ mothe magakinyanĩra tũgatũrania nake bũrũri wa kĩĩranĩro matu-inĩ igũrũ kwa Ngai. Na ithuĩ no mũhaka tũhingũre ngoro na meciria nĩguo Yesu acihũnie na kiugo gĩake gĩa gũtũhe muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.